Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment. Tũkwĩraga ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũ support nayo nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kwahoteka. Ndiũĩ kana hihi hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mũndũ nĩ arakondirwo mbeca, nĩ arakondirwo mũgũnda, nĩ arekũrire thĩinĩ wa kĩũndũ atangĩhota gũtarĩria wĩciragia atĩa. Ona ngwambĩrĩria gũkũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũrĩ wakonwo mbeca? Nĩ ũrĩ wekora kĩũndũ thĩinĩ wa ũtũũro gĩgakũritũhĩra na ũkarigwo ũkũrora nakũ? Ũũ nĩguo andũ aingĩ mũno a Murang'a taũni marakorwo makĩgerera moritũ ngũrani ngũrani, na rĩrĩa marakorwo magĩkonwo indo ciao nĩ andũ mataramamenya, na makagera maruo maingĩ mũno na njĩra ya gũte indo ciao, no matiramenya nĩkĩ marekwo. Rĩu nĩ ĩthiaga ĩkarikarikĩra atĩ mũndũ agoka agakwarĩria ũkamũnengera indo ciaku na agathiĩ ũtekũmũria kĩũria. Athiĩ nĩguo ririkanaga nduma handũ hega. Ndakũnyita ũgeni mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kĩrũgano rwĩ haha. Ĩ njĩra ĩmwe ya gũgũthomithia, gũkũhĩgia na gũgũtara na hihi onokorwo ũkĩmenya. Na no tũkũrie authority arĩa makorwo makĩrũmĩrĩra ng'ano ici makorwo magĩtũteithĩrĩria tũngĩhota gũkorwo tũkĩmenya andũ acio mararuta wĩra ũcio nĩ ũrĩkũ. Nĩ ndakũnyita ũgeni, njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja. Mũgeni witũ tũrenda kũmenyithia nĩ twarĩkia gũkorwo tũgĩtũngana nake. Twĩ mwena wa kaũntĩ ya Murang'a, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kĩharũ. Gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkũyũ na nĩkuo twoka nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rũrĩa rwa mwanya. Wĩ mwega? Wega biũ. How are you? Fine, thank you. Mwathani agocwo. Amen. Magwĩtaga atĩa? Niĩ njĩtagwo Jane Kĩnyua. Ĩĩ. Ĩĩ. Jane Kĩnyua, kwanyu karĩ Kĩrĩnyaga? Ĩĩ, gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga. Mandũ ma Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, twĩ gũkũ, gũkũ nĩ kĩ, gũkũ gwĩtagwo atĩa gũkũ tũrĩ? Gwĩtagwo Pinto. Ĩĩ. Pinto Furnishings. Ĩĩ. Nĩkĩ mwĩkaga gũkũ? Tutumaga curtains. Tukatuma cushions, pillows. Twĩkĩraga wallpapers, vertical blinds. Yes. Wow, it's a nice place na kũndũ ũrĩa kũroneka roneka gwĩ gũthaka mũno. Nĩ customers anyu nĩ arĩkũ? Andũ othe. Mũndũ wĩna gakatĩini handũ, mũndũ ũrenda gwĩkĩrwo wallpaper, mũndũ ũrenda ĩ bed sheet nĩ mwendagia? Ĩĩ, na duvet. Na duvet. Ĩĩ. Gĩtanda nokĩo mũtathondekaga. Gĩtanda tũtithondekaga. So it's a good package. Rĩu rĩ, tuoka haha nĩ tondũ nĩ challenges imwe cikoretwo cigĩtũngana na andũ aingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa marakorwo magĩtũngana mũhuro ũyũ wa riũa. Ngĩũria kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrega kũigua rũgano rwanyu. Hihi customer mũthenya ũcio kwahanire atĩa? Tũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ we wonire? Okay, niĩ rĩ, customer maingĩrire, ngĩmakaribisha, makĩnjĩra marenda curtain ya bedroom. O ta ũrĩa ũĩ, curtain ya bedroom yendaga gũkorwo ĩ dark nĩguo ndĩkaingĩrie ũtheri. Ndĩkaingĩrie ũtheri. Ngĩkĩmonia several. Megũka mekuma na njĩra magokoro kama customer marĩ igana? Atatũ. Harĩ mwanake, mũtumia ũmwe arĩ pregnant. Arĩ mũritũ. Arĩ mũritũ. Na ũngĩ. Makĩingĩra ngĩmakaribisha. Makĩnjũria curtain cigana ũna. Nĩ ira? Ira. Tũraria ũhoro wa ira? Ira. Makĩnjĩra ndĩmarutĩre ĩmwe. Ngĩkĩmarutĩra na ngĩkũnja. All of a sudden, jamaa akĩoya mbica wall hanging, akĩigĩrĩra metha-inĩ. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, rĩu tondũ rĩu twĩ haha ũguo rĩ haha tũikarĩte, nĩ maingĩra. Maingĩra. Maingĩra rĩ, hena mũndũ gũgũkuhĩrĩria kana akũhuhĩria kĩndũ kana mambire, ma react-ire atĩa maingĩra? Maingĩrire ndiamenyire. Maingĩrire, ũcio arĩ mũritũ akĩgucia gĩtĩ gĩkĩ Gĩkĩ njikarĩire, na nĩ ira, tũraria ũhoro wa ira. Ĩĩ. Araikarĩra. Araikarĩra, na niĩ ngĩgĩũkĩra. Akĩnjĩra arenda curtain ya bedroom. Acio angĩ marũgamĩte kũ? Harĩa mũrango-inĩ. No ũmwe hau, ũcio ũngĩ nĩ ahĩtũkire, akĩhĩtũka na hau ũguo ĩ. Ngĩkĩmonia curtain. Akĩnjĩra nĩ ekwenda ĩyo ndĩmũrutĩre nĩ ya mbeca cigana, ngĩmwĩra nĩ ya 7,000. Akĩnjĩra nĩ sawa. Akĩoya mbica ithano. Mbica cia kĩ? Kũhũra mbica? Ah, ah. Wall hanging cia gũcuria nyũmba. Ithano. Akĩnjũria nĩ cia mbeca cigana. Ũgĩkĩmwĩra. Ngĩmwĩra. Akĩnjĩra ndĩmũtarĩrie mathabu macio mothe nĩ mbeca cigana. Ngĩmwĩra ciarĩ 16,300. Hĩndĩ ĩyo we nĩwe ũyũ mũtumia mũritũ nĩwe mũraria nake? Ĩĩ. Aya angĩ mekũ mareka Marĩ atĩa? o gũkũ makĩroragĩra. Kũhutia gwĩka atĩ? Ĩĩ. Makĩigĩrĩra ciothe, makĩnjĩra ici ciothe nĩcio tũrenda, nĩ cia mbeca cigana? Ngĩkĩmera. Makĩnjũria tũkũrĩha atĩa na tiru, ngĩmera aca matikarĩhe na tiru, ĩ ndĩmahe, ngĩmera ma withdraw. Marauga matikũ withdraw nĩ process. Ngĩkĩmahe namba ĩrĩa magũtũma. Good. Ona ũgĩthiĩ na mbere rĩ, ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno marakorwo magĩka movement rĩ, he ũndũ ũraigua ũgĩcenjia thĩinĩ wa senses ciaku kana mwĩrĩ-inĩ waku? Aca, hatirĩ ũndũ ndĩraiguaga. Gũtirĩ ũndũ waiguaga? Aca. No uge he kĩndũ wonire magĩkũhuhĩrĩria? Aca. Koguo we nĩ movement ciao cirathiũrũrũka ũguo? Ĩĩ. Haya, indo nĩ maigĩrĩra haha metha-inĩ? Ĩĩ. Maigĩrĩra metha-inĩ, makwĩra ũkĩmere nĩ mbeca cigana? Ĩĩ. Maranjĩra ndĩmahe na discount. Ndĩramera harĩ each ngweheria 200 merĩ merĩ. Ndĩramera ciothe cioka 16 16,300. Ah, maranjĩtia namba ĩrĩa magwĩkĩra. Ndarenda ndĩmũhe namba nĩ kuma raumai na nĩ ndĩramũbuata, tũraikindo ngari-inĩ. We nĩ ũramũkuĩra nginya indo imwe? Mwanake nĩ arakuire na mũirĩtu, na ndirakua wall hanging ĩmwe, ndĩramekĩra mbuti-inĩ yao. Hĩndĩ ĩyo we ũgĩthikĩrĩria ũrĩ o sober? Niko sawa. Tũrekĩra ngari-inĩ, araingĩra ngari-inĩ, ndĩranyita mũrango wa ngari, aranjĩra reke ikare thĩ aikũrũkie gĩcicio. Araikũrũkia, ndĩramũhe namba ya gũtũma mbeca. Aranjũria nĩ mĩri, ndĩramwĩra ĩĩ. Hau na hau marathiĩ. Rĩu rĩ, we nĩ wa confirm mbeca nĩ watũmĩrwo, nĩ makũne mbeca na mathiĩ atĩa rĩu? Na confirm. Haya, rĩu rĩ, by that time he ũndũ ũrĩa ũra realize ũrĩ o sawa? Niko sawa kabisa. Okay, mathiĩ rĩ, nĩ mathiĩ na indo ciothe? Ĩĩ. Indo iria ũrakĩmanengerire, wacoka ũracokire ũraroririe atĩa? Okay, hena handũ ngũriganĩirwo. Aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ arenda gũcenjia curtains ciake cia table room. Ndĩamwĩra ĩhĩ, nĩ ũgoka ĩ, nĩ ngagũthondeke. Aranjĩra na kitchen ĩ, no ũhe namba ĩ, nĩguo ngũhe measurements. Ndĩramũhe namba yakwa ya thimũ. No mũtumia ũyũ mũritũ karĩ mũtumia mũritũ na ũrakũrutithia wĩra ũcio? Ĩĩ. Aranjĩra ndĩmũhe namba, ndĩramũhe na ndĩramũhe ya gwĩkĩra kĩ mbeca. Okay, nĩ arakĩnjĩrie nĩ ekĩra na ndĩramũthomera na areke, no ndina confirm kana mbeca nĩ atĩa nĩ ciathiĩ. Ũguo rĩngĩ arekĩrire mbeca ũrĩa mũndũ ekagĩra, na rĩtwa rĩkoima rĩima rĩ aga cancel. Ĩĩ. Rĩu ũracokire kũmenya atĩa rĩu maũndũ nĩ mahanĩka? Mathiĩ nĩrĩo ndĩraringirwo atĩrĩrĩ, matwara mbeca kũ. Nĩ ndetio thimũ yakwa, nĩ ndeta my colleague, ndĩramũria kana nĩ atũmĩrwo mbeca, aranjĩra ca, na ndĩrarora thimũ-inĩ yakwa hatirĩ. Hĩndĩ ĩyo meciria-inĩ maku nĩ ũraigua ũndũ yani ũndũ atĩ ũrarĩ unconscious, ũracoka gũtuĩka sober? Aca. Koguo gũtirĩ kĩndũ marakũhuhĩrĩirie? Ndiũĩ, tondũ ndinona kĩndũ. Haya, rĩu rĩ, thutha wao gũthiĩ rĩ, nĩ atĩa kũrathire rĩu? Ndĩraingĩrire, customer angĩ maraingĩra, ndĩroria my colleague, "Molin, ni kama sijapewa pesa." Aranjĩra, "Aje, si umewapea namba?" Ndĩramwĩra ndiũĩ kana nĩ maike, ndina confirm. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ huwa na confirm, napiga simu, "Umepata pesa?" Eh, siku confirm. Ũguo no uge nĩ ũrĩkĩirio kĩndũ gĩa gũ confuse? Ĩĩ. He ũndũ ũraiguire mwĩrĩ waku wa react thutha ũcio kana rĩngĩ? Ndiaigua, kwanjia kũrĩo nĩ mũtwe, kũigua thiũrũra ũguo. Okay, ngwĩciria mwĩroreri wakwa nĩ wakorwo ũkĩigua rũgano rũu atĩ nĩma, you can imagine andũ maingĩre, nĩ maingĩra haha ũguo na mwambia conversation nao na gacoka magĩka kibunga macho na ũtekũhota gũkorwo ũkĩmenya. Hihi ũraranĩria ũndũ ũrĩkũ? Ũraranĩria ũndũ ũrĩkũ? Ndĩrathomire con men mekuo kana con women mekuo, na andũ nĩ marakonwo na e bata customer aingĩra njikara nĩ kũhoya mũndũ arĩkĩhoyaga kana nĩ atĩa. Kana nĩ atĩa ũrĩgĩkaga? Ĩĩ, okay, no ũga confirm mbere, ũkamba ũga confirm kana mbeca nĩ ciagĩthiĩ through. Ĩĩ. Okay, thank you. Nĩkĩ rĩu twarie na boss yaku nĩgetha nake atũhe version yake, ithe mũtirarĩ oro nake oro area, nĩgetha atũhe version yake ya story. So mwĩrori wakwa, nĩkĩ tũthiĩ kwĩ boss yake nĩgetha atũtarĩrie. Thank you, mwĩrori wakwa, toguo ndakũmenyithia twĩna boss ya Jane haha. Wĩ mwega? Yes, Karanja. I'm very fine. Ũhoro Long wa time. matukũ? Eh? Ah, ndiakena mũno nĩ gũkuona. Ndakena mũno gũka gũkũ gwaku. Nguonaga kũrĩa kũrĩa ma mtandao. YouTube ũguo mtandao-inĩ no tũraruta wĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ mũrutaga gũkũ kwĩ mũndũ watũngana nawe ũngĩmũtarĩria wĩra ũrĩa mũrutaga gũkũ? Ah, ah, mwĩroreri, ithuĩ tũkoragwo tũkĩndiri na indo twĩtaga interior decor items. Nĩ ta indo cia ũgemu wa nyũmba. Ũngĩrora ũguo nĩ ũkuona curtains, nĩ tũkoragwo na indo twĩtaga throw pillows, twĩna lamp shade, twĩna matawa ma gwĩkĩra ceiling-inĩ na thingo-inĩ, indo cia morĩrĩ nĩcio beddings, mosquito nets, indo ciothe cia ũgemu wa nyũmba. Imwe tũthondekagĩrwo haha na ingĩ tũgũraga ciĩthondeke tũkendia. Ĩĩ. Jane nĩ atũhe rũgano akorwo agĩtũha rwa ũrĩa monire maũndũ marakĩhanĩki haha. Kwĩroreri rũtigũkũra. Wĩ ũrarĩ kũ? Kũrĩa andũ maigaga ni kama drama, ni kama vitu. Wĩ ũrarĩ kũ? Eh, ndĩrakoretwo ndathiĩ mwena ũyũ ũngĩ, mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũkoragwo na barber shop. Eh, njikarĩte haha ũguo ndĩreciria thondekwo magũrũ. Eh, njĩkwo pedicure. Ndĩrathiĩ mwena ũcio, ah, na ndĩrakĩanjia gũthondekwo magũrũ. Immediately after, Jane aranjĩta maita merĩ njoke attend customer different, ngagĩtiga ũrĩa ũrathondekaga, ngakĩamba gũka o ũguo na tũ sandals, nga attend customer, ngacoka. So in the process nĩ ndĩronire customer atatũ. Hararĩ na mũtumia ũmwe mũritũ, ũronekage mũritũ, na mũtumia ũngĩ na mwanake mũnini. Eh, ndĩrona maingĩra, rĩrĩa maraingĩrire hakiri ciakwa iranjĩra andũ acio anga nĩ aingĩ, my colleague ndangĩmahandle ĩ, I think I should go assist. O hĩndĩ ndaiga njũkĩre na ndĩrauga na kanua, to kwĩra na hakiri, ndĩrera ũrĩa tũrarĩ nake, but ihinda-inĩ rĩa kũ decide kana njũkĩre rĩ, ndĩrona ningĩ nĩ macokoroka marathiĩ ngari-inĩ, marapakĩte handũ nja mũico hakuhĩ na bara. Ndĩrona nĩ macoka na ndĩrera ũcio tũrarĩ nake, ah, anga megũkĩenda gũkũria kaũndũ. Ningĩ ndĩrona maima ngari-inĩ nĩ maingĩra rĩngĩ. Rĩu ningĩ hakiri ciakwa iranjĩra hau ndinera mũndũ, hakiri ciakwa iranjĩra maybe nĩ kĩndũ mekũgĩraga ngari-inĩ moke ma confirm ta measurement, to rĩngĩ mũndũ agĩũka gũthimithia curtain nĩ abataraga measurement kana mbeca makĩrĩhe kĩrĩa mona. So maraingĩra rĩngĩ for the second time. Ndĩrera mũndũ ũcio ũrathondekaga magũrũ, ai, etagwo Kendi, Kendi, anga nĩ ingĩathiĩ kũrora andũ arĩa, na ndĩracoka ndĩramwĩra no ngĩona Jane atekũnjĩta rĩ, maybe nĩ arahota kũmahandle. So tũrathiĩ na mbere. Eh, shortly after ndĩrona maumĩte makuĩte indo. It was just a few minutes, ndĩrona makuĩte portraits, mabica. Jane amakuĩire. Jane akiuma arandora, tũratũngania maitho na tũra smile. Niĩ ndĩrasmilaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe, nĩ mandĩ na nĩ twendia indo nyingĩ. Niĩ Jane ndiũĩ arasmilaga nĩkĩ, onake ngwĩciria arakĩrĩ o mũkenu. We andũ magĩũkaga magakuorotera, ruta ĩno, ruta ĩno, ruta ĩno, ona no ũgĩ smile. So tũratũngania maitho, tũra smile. Ndĩrona nĩ anjia gũikia indo ngari-inĩ. Ndĩrera Kendi, ĩ ĩ ũmũthĩ karĩ mandĩ njega atĩa, na mandĩ tũtikĩendagia ũguo. Eh, tũragĩthiĩ na mbere na gũthondeka magũrũ. Ndĩrona Jane nĩ acoka, nĩ auma rĩngĩ. Eh, at that point ndĩratinyũkithia ũcio kũgũrũ, ndĩramwĩra we anga nĩ ingĩathiĩ. Ndĩracoka ndĩrona nĩ marĩkania, hararĩ na gĩ confusion Ũtaramenya gĩkĩranjĩraga kĩroima nyume kana ndikaume, tondũ usually ingĩona andũ nĩ maingĩra ingĩ ndĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ njũkaga kana akanjĩta. Eh, ndĩraremirwo biũ nĩ gũkĩra Karanja harĩa ndĩraikarĩte, na to kũremwo, ndĩrauga maita matatũ nĩ ngũka na ndinoka. So ndĩrona nĩ mathiĩ. Immediately ngari ĩyo yakũra rĩ, ndĩrahota gũkĩra, ndĩrekĩra sandals, ndĩroka na ithuĩ tũrakorirwo ta twarĩkĩrĩria. So ngĩũka, at the back of my mind ndĩrokaga kuoera Kendi mbeca nigetha ngĩmũrĩhe, ararĩ wa arĩmĩte na nja goka gũgĩthondekera haha. Ndĩra ndĩragĩũka, ndĩrakora Jane arũgamĩte acumbaĩte, aranjĩra, "Mariam, ndĩ confused." Ndĩramũria nĩkĩ. "Ndiramenya andũ acio kana nĩwe mekĩrĩra mbeca kana nĩ niĩ." Ndĩramwĩra, "Ũkĩrĩ confused na nginya ndũrakĩnjũria kana nĩkĩrĩirwo mbeca? Reke njoe thimũ." Thimũ nayo ndĩramĩtigĩte mwena ũrĩa ũngĩ. Shortly before andũ aya moke Karanja hau ndinagweta rĩ, ndĩra realize ndirĩ na laptop yakwa na thimũ ya wĩra, ndĩrarĩ ona thimũ yakwa personal, na he mũndũ ũranjĩrĩte ndĩmũtũmĩre mbica cia curtains. Ndĩragĩra laptop, ndĩraiga ũngĩthondekagwo magũrũ rĩ, reke ndũmage mbica ici. No ndathiĩ hau ndĩramĩigĩrĩra hau igũrũ, ndinamĩhutia na thimũ. Tũikarangĩte, mũirĩtu ũcio wĩ mwena wa Kĩnyũthi aranjĩra ndĩmũgũrĩre ranji o ũguo jokingly. Ndamũnjũĩ kana ndĩ na mbeca, tagĩra gĩbeti gĩakwa ĩ kĩ hau ũguo igũrũ, nĩ ũgũkĩona ũke tũrore kana kĩ mbeca. Aragĩra kĩbeti. Koguo nĩ ũreheretie laptop? Ndĩreheretie laptop na thimũ. Na kĩbeti. Ũcio no Ngai. No Ngai, tondũ rĩu ona kĩbeti ona gĩtarĩ na mbeca nyingĩ, ndũĩ mũndũ nĩ egũkua document ciaku ciothe. Ndĩracoka rĩu ndoka na gũkũ rĩ, Jane ndamwĩra rĩu ngĩoye thimũ, ndĩroya thimũ cierĩ, ndĩrarora, ndĩrona gũtirĩ mbeca. Ndĩracoka o rĩngĩ ndamwĩra, "Jane, nĩ warora thimũ yaku?" Aranjĩra, "Nĩ ndarora." In the process rĩu niĩ ndĩraingĩra, ndĩrathiũrũrũka haha ũikarĩte, ndĩraikara rĩu hau gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire kĩrarĩ hau mbere, ũrĩa mũndũ agĩbĩcaga mũndũ ũrĩa ũrakĩ attend. Ndaikarĩra hau, immediately ndĩraigua kĩongo gĩakwa kĩanjia gũthiũrũrũka. Ona we ningĩ nĩ wambia gũtuĩka confused. Ndĩratuĩka confused. Ndĩroria mũirĩtu ũcio wĩtagwo Maureen, nake araikarĩte haha thutha, "Maureen, gwathiĩ atĩa?" Maureen arandora, ndaranjarĩria. Ai, ndĩrona anga kwĩna kaũndũ gatarĩ kega. Ndĩrateng'era kwa my neighbor wĩtagwo Susan, ndĩramwĩra, "Su, toka kũndũ gũkũ, ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Jane aranjĩra anga nĩ aiywo, Maureen ndararia, toka ũndeithie gwĩciria." Su nake anga ndiũĩ kana nĩ gwĩtigĩra aretigĩria gũka, tondũ tũrarĩirio hau nja, ndanaingĩra. Tũra analyse the situation, aranjĩra nĩ nyonire andũ acio maima a bit suspicious, tondũ indo igũtwaragwo ngari-inĩ na mekuonekaga ta mena ihenya, na ndineciria, hakiri ciakwa itineciria atĩ no njũke. After mathiĩ, nĩguo Jane atĩ arathire hau mũrango-inĩ hacu ĩnyitĩte kĩongo, aramwĩra niĩ anga nĩ ndaiywo, no ndaramenyaga. So after kwaria na Sue, ndĩracoka ndĩrakora Jane arũgamĩte agĩcũnga ũrĩa mũndũ wonaga mũndũ araturũka ũguo arũgamĩte. Ndamwĩra ikare thĩ, aikara thĩ, aranjia gũcũnga biũ. Mũirĩtu ũngĩ nake aranjĩra nĩ arĩirwo nĩ mũtwe biũ, ndĩmwethere ndawa. Tũrathiĩ tũragũra ndawa kiosk. Rĩu between that time kũrarĩ harakati cia kũhũra tũthimũ, gwetha CID, kũhũrĩra andũ fulani, nĩ mona andũ mahana kũgeria gwĩciria nĩkĩ gwathiĩ na mbere. My neighbor ũrĩa wĩ mũico e kamera ĩmũrĩkaga haha nja wega. Kamera itũ ya kĩnyũthi ĩmũrĩkaga, nĩ ĩmũrĩkaga onayo hau, no marapakĩte ngari ũndũ ĩtangĩroirwo nĩ either of the cameras. Tũrarora hau, tũrona ndĩnoywo. Kũu nĩ maracabĩte. Nĩ ta maracabĩte, tondũ ngari ĩyo ĩratindĩkĩtwo towards the road, ũndũ gũtirĩ kamera ĩngĩ ĩrakinyirie hinya wayo hau. But rĩu kwa mũnyaka mwega, he our neighbor ũngĩ wĩ opposite nake na kamera imũrĩkaga na gũkũ. Rĩu ũcio nĩwe tũrabuatĩrĩra tuone kana mbica icio iroirwo kana nĩ igũhota gũtũteithia. Rĩu Karanja, Nĩ nĩguo kĩu ũraribotire? gĩekĩka, tũrathire borithi after gũconsultana mũno rĩ. Tũrathiĩ borithi, tũramba tũrathiĩ gwa CID, tũratarĩria, tũrerwo twandĩke OB number. Tũrakora nao makoretwo me very busy the whole weekend na cases cia mũthemba ũcio. So na mũthigari ũrĩa tũrakorire aratwĩra, in fact, mwakorwo hĩndĩ ndarĩkia kwandĩka kesi ĩngĩ ya andũ ningĩ makonetwo mbeca, na irarĩ quite a huge amount of money. Rĩu tũragĩtarĩria kesi itũ, harakinya handũ haroka mũndũ ũngĩ njũĩ ararũgama thutha witũ. Rĩu ningĩ hoka mũndũ ũngĩ kũripoti kesi ĩngĩ. Mũndũ ũngĩ kũripoti case arokire ararũgama thutha wakwa. Ndĩrakorwo na niĩ ngiuga mũtumia ũmwe rĩ aima mũritũ, mwanake ũcio nĩ ndĩmwetagwo Martin, endagio nake indo ta ici cia interior. Aranjĩra, "Mariam, katuoka kũripoti kesi ĩmwe." Rĩu nake arakĩingĩra, araiga, "Ĩhĩ, andũ aya megũkĩte atatũ." Mũthigari ũcio aramwĩra, "Kesi ĩyo noyo ndĩrandĩka ha, nĩyo ndĩrandĩka haha." Araiga, "Niĩ ona twĩna number plate." Rĩu number plate nayo ĩronekanire, tondũ andũ aya merwo nĩ mũndũ wa kanjũ marĩhe rĩ, maraigire matirĩ na ihenya, koguo mũndũ ũcio wa kanjũ nĩ aranotire namba nĩgetha akĩone megũikara ndagĩka cigana, tondũ maiga matirĩ na ihenya. Ũcio no ũrateithirie Martin na namba ya ngari. Martin nake aragĩtũhe, tondũ ithuĩ tũtirarĩ, tũtirakoretwo twahota gũkĩrora kamera icio ingĩ, tũreciragia no itũhe namba. So tũragĩturanĩra case, tũra exchange notes, tũrona nĩ the same, na tũrona the gap between rĩrĩa Martin arairwo na rĩrĩa ithuĩ tũrairwo hararĩ ndagĩka 20. So nĩ andũ marathiĩ chap chap. Nĩ andũ marathiĩ na ihenya mũno, na no nyende warie na Martin kana na mũirĩtu wake wa wĩra. Nĩngũmwetha. Nĩ tondũ rũgano rũrũ nĩ ũndũ ũroneka nĩ ũrekĩka mũno, na nĩ kĩũndũ kĩrekĩka na ũndũ tũngiuga hihi nĩ ũcaitani, tondũ ndigwĩciria gũkĩrĩ ndawa, say in the medical history, citũmaga mũndũ aturure. Karanja, to be very honest, no hihi ataramu no magĩtũtarĩrie, tondũ ici nĩ case tũiguĩte mũno mũno. We nĩ ũrarĩirwo nĩ mũtwe ũguo ũguo Jane araiga nĩ ararĩo nĩ mũtwe? Karanja, ndũtige, mũtwe wakwa wahora rũcinĩ, ndĩrarĩirwo nĩ mũtwe, blood pressure ĩrambata ũndũ mũtwe ũraigua ndĩraigua ta ũratũka. Ona ndiũĩ ũrĩa ndĩrakinyire mũciĩ, tondũ it was so intensive already. Ndarĩo nĩ mũtwe ũguo ũtukũ, mũtwe wandĩa biũ, ndokĩra ngĩrĩagwo nĩ mũtwe, ndahũrĩra mandagĩtarĩ, nda consult na ngwĩragwo nyue painkiller, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna anja ya ndeto ĩno. Ũgakora nginya ataramu a marĩgĩtarĩ marakwĩra kesi ici nĩ tũkĩiguĩte ĩ, No gũtirĩ na anything documented atĩ tũturitaga ũndũ ũyũ na gĩthemba gĩkĩ. Rĩu ũkerwo nyua ndawa ĩ, ũhurũke, ũnyue tũmaĩ, ũgagĩka o ũguo. No Ngai nĩ akĩndeithia, mũtwe ũcio nĩ wahora. So Karanja, nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ waku na interest ya gwĩka rũgano rũrũ, mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũ-enlight Kenyans, tondũ no twende andũ mamenye. Ona nĩ lesson ĩrĩkũ ũngiuga ũngĩthomithia Kenyans arĩa marakwĩrorera? Andũ maigaga it is not real. Yeah, niĩ reke ngwĩre, 3 days ago, on 1st of June, yarĩ on Wednesday, nĩ last week, not 3 days, eh? 1st of June, nĩ twarĩ na arata akwa erĩ, na ũmwe agĩtwĩra, "Niĩ nĩ ndĩramaka mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maraheo ndawa, anga mũcere, anga kĩ, magatururio." Rĩu aciaga na ithuĩ, agatwĩra nĩ tũgũbatara twĩmenyerere tondũ maũndũ maya nĩ matuĩkire too much, na tũkĩ discuss ũhoro ũcio mũno. Rĩu rĩrĩa wahanĩkire ira, ndĩrarigwo twa discuss just a few days ago na ũndũ ũyũ wahanĩka, but rĩu ũrĩa twa discussaga tũigaga twĩmenyerere, no Karanja, ũyũ ti ũndũ wa kwĩmenyerera. Ndũngĩmenyerera tondũ tondũ nĩ kĩũndũ onawe ũtara understand. Koguo rĩu kwĩmenyerera, nĩ ngũrigwo kwĩmenyerera atĩa. Rĩu no tũhoire akorwo nĩ ngoma, akorwo our security system hena ũndũ ingĩka matũteithĩrĩrie na ithuĩ tũkorwo twĩ vigilant. Ta rĩu akorwo nĩ my neighbor, nĩ ndona hena kaũndũ karathiĩ na mbere, ndũĩ niĩ nditururĩtio, ũgaikara ũkĩroraga your neighbor ndagakorwo arabokera indo ngari-inĩ, no indo araheana, no indo araheana. Tondũ Karanja, thutha wa kwarangia na andũ aigana ũna rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩkirie kũmenya nĩ andũ aingĩ mũno makonetwo na gĩthemba gĩkĩ, no ũhoro ũyũ ũgakorwo ũkunĩkĩtwo. Ndũrarĩrĩrio. He mũthuri njiguire abokagĩra ngari ngũnia cia waru, ngũnia ciake cia waru, akĩmaneaga akĩmaneaga, mathiĩ nĩguo amenyire matinamũrĩha. Njiguire ndeto icio kĩroko. Koguo ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka maita maingĩ mũno, na nĩ wega mũno twĩcirie ũrĩa tũgwĩka ta community. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka mũno, Karanja, na media, andũ arĩa me in media, reke tũgerie biũ kũ-entice andũ, reke andũ mamenye maũndũ maya nĩ marahanĩka, nĩgetha tũikare twĩ vigilant. Thirikari itũ nayo nĩ ĩtũteithĩrĩrie. Na thirikari itũ, ta rĩu thaa icio na wĩiyũ wa riboti, gũtirĩ kĩndũ ũronire. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ Ona gũtirĩ ũteithio ũronire. Na rĩmwe, Karanja, ona niĩ ngakĩ understand officers, tondũ rĩrĩ, nĩ wathiĩ nĩ waria na officer ũyũ, nĩ akwĩra rĩu nĩ andĩka, no technology itũ ta bũrũri rĩ, ndĩkinyĩte gĩkĩro kĩngĩ ta ũrĩa tũkĩroragĩra movie mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, ũkona nĩ mahotaga nginya gũ place number to the scene of crime, nĩ marahota gũtuĩria na technology mone what was happening at a particular time at a particular place. Ũkona bũrũri witũ tũrĩ o thutha. Koguo no tũrie andũ arĩa me in charge na maũndũ maya rĩ, nĩ matũteithĩrĩrie gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ matũteithie gwĩka ũtuĩria wa maũndũ ta maya, to rĩu twandĩkithia statement rĩ, ũrakora nginya ngari ta icio. Rĩu ndĩraririe na mũthigari ũmwe hau, aranjĩra reke nĩ tũgũtuĩria, no kaingĩ ũkoraga ngari ona icio rĩ, ningĩ nĩ matampĩte na plate number na number plate, I mean, nĩ matampire nayo mekĩra insulating tape, nĩ matampire na namba icio, rĩngĩ mathiĩ mang'oa ngari ona ĩ garage handũ, kana nginya ngari written off. Koguo waganu ũkaingĩha mũno. Koguo no tũkoria even our investigative, the people in charge of the investigations, andũ arĩa me in charge na maũndũ maya ma crime, nĩ matũteithĩrĩrie nĩ map their game, tondũ rĩu, Karanja, tũra work very hard, economy nĩguo ĩthũkire, mũndũ agoka akagetha. Nĩwona shelf ciakwa ci empty, nĩ makua display. Koguo nĩkĩ ona nĩkĩ mũndũ egũkĩendia? Ũgakora mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mathire, nĩ mamũtunya mbeca. So nĩ wega ũguo mũreka gũkorwo mũkĩũhĩgia community, na no wega tũrie our government, the people in charge, the people involved, the people responsible of these things, nĩ matũteithĩrĩrie, tondũ Kenyans nĩ mararĩra, Karanja. Sure, na andũ ningĩ mũno makonetwo. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũgĩtwĩre rĩu kĩrĩa wendagia, nĩgetha ũkĩhe mũndũ andũ arĩa makũgũrĩra indo, nĩgetha ũgĩcokie stock. Karanja, indo ici ciothe ũrona, kĩndũ rĩu ũtekuona no portraits, tondũ nĩ maragĩkuire, marandigĩirie ĩmwe, ngwĩciria nĩ ũkũmĩmũrĩka. He portrait ndagũrĩte in 2017, ciarĩ nyingĩ, ciarĩ cia Jesu. Mostly andũ a Catholic nĩ mendete gũkorwo na portrait ta icio, Jesu e mũtharaba-inĩ. Marakuire nginya Jesu Jesu. Makĩrĩanĩra. Andũ aya, Karanja, wĩtĩkie nĩ andũ ananu piũ, na Ngai amone harĩa marĩ na magũthege rũcamiũ wega. Maraigĩrĩire mbica ĩyo ĩmwe, nĩguo ndĩreragwo nĩ Jane, metha igũrũ ya Last Supper. Nĩ mbica ici ikoragwo ciĩ carved, igacoka igĩkĩrwo gĩcicio igũrũ, koguo ũrona mũndũ ta e real. Na mbica ĩyo no ĩratigarĩte harĩ mbica iria ciothe ndarĩ nacio cia Jesu. Makamorota aya rĩ, mũtirona ta megũtwarĩrio ũtukũ aya andũ? No rĩu ũndũ ũrĩa bani ona maiga ũguo, Jane ndaranyitaga atĩ andũ aya nĩ aici, tondũ mũndũ ũrenda kũgũra mbica ya Jesu rĩ, no warie mĩario no ta ĩyo. Akorwo akĩaria mĩario ta ĩyo, no akorwo na agĩtigĩra kwarĩrio nĩ Jesu ũtukũ, ithe ndĩramenya nĩkĩ aragũra, maramĩorotaga. Makorota Gabica kau Jesu Karanja nĩ ũguo. Ngũgũtũmĩra tondũ ndĩnako ũgekĩre hau wonie mwĩroreri. Akiuga aya mũtirona ta megũtwarĩria ũtukũ. Koguo maragĩkua mbica icio na ingĩ nyingĩ, artwork, maracurũrĩrio curtain, no Ngai mwega, tondũ nĩ mangĩragĩkuire indo nyingĩ nginya gũkĩra ũguo. Nĩ maroragia duvet na Jane arakinyĩte andũ akamoria, "Ĩno nĩ mũkwenda? Ĩno nĩ mũkwenda? Mũtigũkua curtain ya kitchen? Mũtigũkua kĩna?" Koguo rĩu nĩ kũroneka tiga nĩ Ngai nĩ mangĩrakuire indo nyingĩ, na niĩ ngacokeria Ngai ngatho tondũ no ũrangirĩrĩirie ndigoke. Sure, tondũ no ũkorirwo na ũngĩrokire wĩkorwo thĩinĩ wa mix ĩyo na wĩkorwo nĩ wona ona ũndũ na mũritũ mũno. Nĩguo. Rĩu marĩ tukĩrĩkĩrĩria, nĩ ngwenda ũtarĩrie mũndũ hihi ũhundumagia andũ arĩkũ? Hundumagĩra andũ mena mĩciĩ yao, andũ maraka, ona andũ makomborete, andũ me ma institution, mathibitarĩ, macukuru, tondũ indo iria tũkoragwo nacio na iria tũthondekaga nĩ indo cia ũgemu wa nyũmba thĩiniĩ, ũgemu wa nyũmba thĩiniĩ, kĩo tuga interior decor. Koguo interior decor rĩ, mũndũ wothe, handũ hothe enclosed nyũmba nĩ habataraga interior decor, either wĩna ndirica ĩrabatara curtain, either wĩna ũrĩrĩ ũrabatara bedding na mosquito net na indo ingĩ icio ingĩ ciothe, either wĩna rũthingo rwaku ũrabatara kũgemia, wĩkĩre wallpaper, wĩkĩre mbica, either wĩna handũ ũrona nĩ empty mũno ũrenda gwĩkĩra ihũa. Rĩu acio nĩo andũ arĩa tũhundumagĩra. Onawe Karanja, nĩ njũĩ gũkũ ndũkuma ũtarĩ kĩndũ. Mũndũ o wothe no one kĩndũ thĩinĩ wa nduka itũ, na mũndũ wothe no a place an order tũmũthondekere kĩrĩa arenda, na nĩtũgeragia mũno gũthondekera customer kĩndũ kĩrĩa kĩramũsuit we mwenyewe. Kũringana na we mwenyewe. Kũringana na we mwenyewe na needs ciake. Nĩ tũthiaga site analysis, tũkarora nyũmba yaku, tũgakũ advice nĩ marangi marĩkũ ũngĩhaka. He kĩndũ twĩkaga consult, our consultant department nĩ mekaga ũguo, tũgakwĩra ceiling yaku no ũthondeke ũũ kũringana na nyũmba yaku, ũgũbatara curtain ihana ũna, ũgũbatara gwĩkĩra mũgeka ũhana ũna, na icio ciothe tũga supply. Koguo kĩndũ gĩothe weciria ũhoro wa nyũmba thĩiniĩ, kĩndũ gĩothe gĩkonainie na ũhoro wa nyũmba thĩiniĩ nĩ tũthondekaga, na tũciĩtaga soft furnishes, kĩndũ ũngĩoya na ũkue. Ĩĩ, tondũ gũkĩrĩ na iria twĩtaga fixed fixtures, fixed features, fixtures I mean. Rĩu tũgĩthondekaga soft furnishes on our side, twĩtaga Pinto Furnishings. Mũndũ angĩgũkora kũ? Twĩ Murang'a for now, tũcabaga andũ kuma Murang'a, na nĩ ngenete nĩ social media tondũ from this point nĩ tũhotaga gũcabu andũ kũndũ guothe. Tũkagĩa order ya Nakuru, tũkagĩa order ya Thika, tũkagĩa order ya Kirinyaga, tũkagĩa nginya order ya Kisumu kũndũ tũtũmaga na ngari. Koguo tũoparĩtaga kuma Murang'a town, but no tũcabaga mũndũ o harĩa hothe arĩ, tondũ tũgũbatara gũ coordinate, tũtũhe measurement, ũcagũre indo. Na twĩ thĩinĩ wa social media, Facebook twĩtaga Pinto Furnishings, na Instagram, na tũrĩ ona website twĩtaga pinto.co.ke. Namba yaku ya thimũ? Namba itũ ya thimũ ya wĩra nĩ 0710 606 312. Cokera o rĩngĩ. Nĩ 0 7 1 0 6 0 6 3 1 2, 0710 606 312 nĩyo namba itũ ya thimũ. Yeah. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrwo na kwaria ũhoro ũyũ nĩgetha at least kũhĩgia andũ arĩa angĩ mũno, na ningĩ ona tondũ wa wĩra ũcio mwega ũraruta. Ĩkorwo wĩ hau ũguo na no wende curtain na indo icio ciothe, namba ya Mariam nĩyo wĩikare ũkĩmwaragĩria ũguo, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũtũtumĩire curtain gwitũ mũciĩ na nĩ thaka mũno. Thank Na nĩ you. tũracokia ngatho cia mwanya. Asante. Thank you na pole sana nĩguo kũra happened, but nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ it could be worse. Ndĩ mwega na ndĩ mũgima. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo. Thank you so much, God bless you. Tugacokia ngatho, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno mwĩrori wakwa nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ tũthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩrora rũgano rwa mwanya mũno ũrĩa ahũri biacara makoretwo magĩkora maũndũ nĩ maritũ mũno thĩinĩ wa Murang'a town na njĩra ya gũkonona. Ndiũ kana hihi we wanakorwo ũkĩgwa thĩinĩ wa mũtego ta ũcio. Na haha nĩ tũrĩ na mũnyaka ũkorwo twĩna Martin. Wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Martin, ta tũgeithie, ũtwĩre marĩtwa maku mothe nĩ atĩa? Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Martin wa Werũ wa Ndĩritũ, na niĩ ndiraga na mahũa na maũndũ ma mohiki, that is a bridal. Na ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta na nĩ ngĩkĩũrutĩte kwa ihinda inene, na bado nĩ ndiraga na maũndũ ma decoration na interior decor, wenda nyũmba yaku ĩthakare, tũmaũndũ ta tũu. Okay. Hi Martin, ngwenda tũtarĩrie hihi nĩ twĩrĩte kũigua rũgano rwa ũrĩa andũ makoretwo magĩkonwo, nĩ tũkoretwo tũgĩka ng'ano ta icio. Hihi nĩ atĩa kũrathire na mbere nduka-inĩ yaku? Mũthenya wa ira mathaa ma kĩndũ thaa 8 na kĩndũ quarter hau rĩ, nĩho harokire andũ atatũ, airĩtu erĩ kana atumia erĩ na mwanake ũmwe, na mararĩ na ngari ya grey, KCH. Rĩu rĩrĩa marokire haha marathogorana mahũa na mũirĩtu wakwa wa wĩra, maraiguithania bei na marakĩiguithania. Rĩu marakinya gwĩka transaction, marauga tondũ mena ihenya hanini rĩ, till number ĩna delay hanini, so mara request kana no marĩhe na M-Pesa. Ndĩrahũrĩrwo ndĩrakiuga it is okay, no marĩhe na M-Pesa, after all bata nĩ mbeca cigĩkinye. So rĩrĩa marakinyire gũgĩ confirm, mũirĩtu ndanacoka kũmenya nĩ atĩa kũrathire. Arakorire nĩ ekĩrire mahũa ngari-inĩ na andũ already nĩ mathire. We nĩwe ũratwara mahũa ngari-inĩ? We nĩwe ũratwarire mahũa ngari-inĩ, ũndũ ũrĩa we mwene onake atangĩhota kũ explain. Na mahinda ma hwaĩ-inĩ nĩ araiguaga mũtwe nĩ ũramũrĩa kaũndũ ũguo. Rĩu ũguo nĩguo aragĩkonirwo. Nĩ kwĩna ũhotekeku atĩ nĩ kĩndũ arekĩrĩirwo ndawa nĩgetha akorwo e unconscious, nĩgetha mahote gũkua indo icio? Hena ũhotekeku, tondũ nĩ agĩkoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa ihinda inene na nĩ akoretwo akĩruta mawĩra o haha, na nĩ agĩkoretwo agĩgĩtũmĩrwo mbeca nĩ customers kũhetũkĩra thimũ, na ndarĩ arekereria customer athiĩ ata confirmĩte transaction nĩ ekwo ũrĩa yagĩrĩire. No mũthenya wa ira ndanamenya ũrĩa kũrathire, arakorire nĩ aneanire mahũa na nĩ gũthirwo. Ĩndĩ hihi ũrĩirwo nĩ indo irĩkũ ũrĩirwo mũthenya wa ira? Marokire marakua mahũa marĩa manene manene ta rĩrĩ rĩrĩ haha, na mangĩ marĩ ho mũthemba wa lilies, na nĩ marakuire mbica imwe ta ici tũrona haha, African. Kũu ũcio rĩngĩ nĩ mũndũ arenda kanyũmba kerũ. Nĩ mũndũ ngwĩciria arakĩrĩ Tondũ hena kũndũ ndaigua atĩ arathiĩ na katĩiri. Ĩĩ, to kũringana na ũrĩa arerire mũirĩtu nĩ atĩ ena house opening, so nĩkĩo kĩratũma agĩbatare mahũa maingĩ. No rĩu kumbe ĩrakĩrĩ njĩra ya gũkĩmũkoni. Ĩĩ. Hihi nĩ ũrĩ watũngana na ũndũ ũyũ ta ũyũ hĩndĩ ĩngĩ? Niĩ ũndũ ta ũyũ ndirĩ ndatũngana naguo rĩngĩ. Ũguo kũrĩ niĩ ĩrarĩ ũndũ ũrangorire na surprise, no ndĩrakĩĩkĩra hinya. Ĩĩ. Nĩ ũrathire kũriboti gwa borithi? Nĩ ndĩrathire kũriboti gwa borithi mathaa ma kĩndũ thaa 10 ndaumĩra wĩra-inĩ, na tũragĩthiĩ tũrandĩkithia OB-inĩ na tũrakĩhe OB number. Nĩ ũrakorire kwĩna andũ angĩ maribotĩte makesi ta mau? Nĩ ndĩrakorire mũtumia ũmwe ũrarĩ hau nake aratwarĩte the same case na arakonetwo no the same people, tondũ nĩtũraranĩirie nake aranjĩra ona mahũa makwa nĩ amonire ngari-inĩ, maihũrĩte ngari-inĩ. Hihi ũngĩhota kwĩra atĩa ahũri biacara a Murang'a, especially ũndũ ũcio ũrakũrutire atĩa? Kĩrĩa ingĩmoria nĩ atĩ makorwo me cautious, na korwo twahota tũhote kũnyitanĩra ta ahũri a biacara, no hakorwo harĩ ũndũ mwega, tondũ nĩ tũkũhota kũkab maũndũ mamwe ta macio. Tondũ rĩrĩa niĩ mwene ndakorwo nĩ kaũndũ ta kau na ndahota gũ communicate, ndaga circulate ũngĩ nake, hihi ũngĩkorwo nĩ mũndũ ta ũcio nĩ akũmenya ũrĩa akũmũhandle. Rĩngĩ angĩona andũ acio ningĩ nĩ moka gwake wĩra-inĩ, nĩ akũmenya nĩ akora na ahũre riboti. Ĩĩ. Nĩ ngwenda rĩu ũtũtarĩrie nĩgetha mwĩroreri akorwo angĩkorwo kwĩ maũndũ macio mothe nĩ marathiĩ makĩhapenaga, na no ũcio nĩ ũndũ ũrakorwo ũkĩhappen gũkũ Murang'a kwĩcio, andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenyerera. Hihi nĩgetha andũ arĩa maragĩkwĩrora, mũndũ angĩbatara kũgũra indo ta ici, nĩ indo irĩkũ ũngĩmwenderia nĩgetha ũkĩheane namba yaku? Rĩu indo iria ingĩmenderia nĩ mahũa na services cia kina decoration na interior deco, na bado nĩ twendagia paintings, na in case mũndũ angĩenda gũthondekerwo nyũmba yake wega, maũndũ ta kina gypsum, no aranĩrie na ithuĩ. Twĩtagwo Mali Ventures, tũrĩa ũrona haha igũrũ, na namba itũ ĩrĩ ho nĩ 0726 990 687. Ĩĩ. Poleni sana nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũrahappen mũthenya wa ira, na nĩ wega kwĩra ahũri biacara things happen na maũndũ macio nĩ marahappen Murang'a, andũ nĩ mekwenda gũkorwo makĩmenyerera. Thank you, Martin, for your time. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Toguo ũraigua, nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno such that andũ no maingĩre nduka-inĩ yaku, na maingĩra nduka-inĩ yaku makoya indo ciaku na magakũhuhĩrĩria kĩndũ, tondũ ũcio ũrarĩ nginya ũndũ nginya ararĩo nĩ mũtwe, ũgatuĩka unconscious. Koguo nĩ tũkwenda twĩmenyerere mũno tũtigakorwo tũkĩgwa maũndũ-inĩ maya. Hihi wĩ hau wĩna rũgano ta rũrũ wanakorwo ũkĩgerera maũndũ macio mothe, ndũkananoge kũnjarĩria. Namba yakwa ya thimũ nĩ ngũheaga nĩ 0710 281 552. Wĩna rũgano wanakonwo wanagerera maũndũ maya, reke tũkorwo tũkĩ society nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũkĩmathomithia na njĩra yerekereire. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbare ya marigũ. Thank you, thank you, thank you so much. Asante.